But you're in charge, right? Yes, I'm in charge. So if you're in charge and people cannot employ you, what are you doing? Nĩ marakara ma Seneta wa Kitui Enock Wambua thutha wa kũgenera thibitari ya level 4 kaunti-inĩ ĩyo thutha wa kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ arwaru thibitari-inĩ ĩyo makorwo makiigwo na cimba thutha wa arwaru amwe gũkuĩra wadi-inĩ. When you tell me that you have procedures in Kitui General Hospital for disposal of bodies over weekends. Akĩaria thutha wa Iceera rĩu, Wambua nĩ araugire nĩ thoni nene kũrĩ thibitari ta ĩyo arwaru gũkorwo matekwamũkĩra motungata marĩa marabatara thengia wa gũkorwo kwĩna arigitari aingĩ arĩa mangĩmatungatĩra no makagonderera wĩra-inĩ wao. Ikifika siku ya mtu ya kwenda na Mungu wamuite aende na yuko kwa ward, immediately daktari amecertify huyu mtu ameenda, atolewe kwa ward, apelekwe mochari ama waiting room mahali akiingizwa mochari. It is a very painful thing. Yani kuna wagonjwa kwa hospitali kwa ward wamelazwa hapo, wengine wao wakiwa hali mahututi, na kuna maiti kama 2-3 zimelala kwa the same ward for 12 hours. Nĩrathire na mbere na gukumithia murutire wa wira thibitari-inĩ ĩyo thutha wa kũhithũka kũrĩ arwaru amwe makoretwo makomete thibitari-inĩ ũcio ona thengia wa gũkorwo mendekithĩtio ũkinyio thibitari-inĩ nene ya Kenyatta nĩguo kwamũkĩra motungata makĩria. Yule msimamizi ambaye amewachiwa kazi leo maybe over the weekend amekubali ya kwamba ati hii hospitali yani referral yani level 4 hospital, the biggest hospital Kitui County, kuna stretcher moja. It's a big shame. It's a big shame. It's a big shame. That is what I've been told. Kama hiyo ndio ukweli, basi hapo ni shida kabisa, na tutahakikisha ya kwamba basi kama kuna zingine ziko mahali zichukuliwe ziletwe hapa. How can you have one stretcher? Ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitari ũcio nĩ ũkanĩte maũndũ ta macio gũkorwo magĩthiĩ na mbere ona thengia wa nathi ũmwe gwĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde. We are also uncomfortable. Even our patients and relatives in the ward. Yes. As you administrative part, you can handle that issue in the right way so that you can solve this matter once and for all. Ũhoro wa arwaru gũkorwo magĩkuĩra wadi-inĩ cia thibitari matamũkĩrĩte motungata ũkoretwo wongererekete mathibitari-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ igũrũ rĩa namba nene ya arwaru no kunderu wa rigitani. So when Kenyatta called, there is spacing, there is no space. Then you say that to kwa hour. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Mwangi. I don't think I can deal with you on this matter here. You have to go on some